Bwana Yesu asifiwe. So kama uko mahali hapa, haijalishi kama wewe unahudumu hapa, haijalishi kama wewe ni mshirika hapa, nataka nikuhakikishie ya kwamba you are loved by God. Kwa sababu you connected yourself today na madhabahu ya Jedidia. Bwana Yesu asifiwe. Mara tena nikaambua kuna revival. Haleluya. Na nikajiuliza, mara nyingi tunasema revival, tunakuja tu tunasifu. Tunasema ni revival, tunakuja tu tunaomba. Ni revival, tunaketi tu tunasikia neno la Mungu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ningetaka kwanza tuelewe na revival ni kusema nini. Haleluya. Revival ni kusema nini? Revival ni kusema kuna kitu inafifia. Haleluya. Na tunataka huo moto uwake tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moto ulikuwa unawaka katika Jedidia, pengine ulififia sijui. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anataka kusanyiko tuweke moto. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwe na ufufuo. Haleluya. Kuna muimbaji, pengine uimbaji wake uko chini na anaambia Mungu, ninaomba tu uniongeze nguvu. Haleluya. Naomba tu nisaidie katika huu uimbaji, ukanipatia neema, ukanipatia ufunuo na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unapoimba kama hauko na Yesu, kama uko na roho wake. Nilikuwa nafunza watu kanisani pale kwa mchungaji Paul leo kuhusu roho wa Mungu ambaye ni msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapofanya chochote kile, uwe na msaada wa Roho Mtakatifu, utaweza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya injili na Roho wa Mungu, utaweza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu nataka leo tujifunze. 1, 2, 3, sitawaweka sana but nitanena tu kulingana na vile Roho wa Mungu atanisaidia. Katika Wakorintho wa kwanza. Haleluya. Ndio tujue tutatoa hizi nguvu wapi. Hizi nguvu za kuhudumu, hizi nguvu za kuendeleza injili kwa ujasiri itatoka wapi? Wakorintho wa kwanza 12. Korintho wa kwanza 12 mstari wake ni hapo kutoka 2. Ninataka tuone vipawa vya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo. Haleluya. Na wakati tuko ndani ya nyumba la Mungu ambalo ni kanisa, kuna viungo vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna viungo ndani ya kanisa. Na nigetha rĩrĩa ũratungata ndukanahĩngĩka nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũkamwĩkĩra hinya. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ wakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa kĩgongona, marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no kaga kũmataũkwo. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na ndĩna Biblia kahe mũndũ gũthomera na gĩkũyũ yakwa nĩ ya Gĩthũngũ, ama tuko sawa na Kiingereza. 1 Corinthians 12. I want you, 1 Corinthians 12 tuanzie hapo mstari wake wa 3. I want you to know that no one is led by God's Spirit can say a curse on Jesus, and no one can confess Jesus is Lord without being guided by the Holy Spirit. There are different kinds of spiritual gifts, but the same Spirit gives them. Bwana Yesu asifiwe. Kwena iheo nyingĩ mũno cia Roho Mũtheru wa Ngai, no Roho wa Ngai niwe ũciheanaga. Bwana Yesu asifiwe. There are different ways of serving, but the same Lord is served. Kwena njĩra nyingĩ mũno cia ũtungata, no Ngai o ũcio ũmwe nĩwe ũtungatagwo. There are different abilities to perform service, but the same God gives ability to all of their particular service. The Spirit presence is shown in some way in each person for the good of all. The Spirit gives one a message of wisdom, while another the Spirit gives a message full of knowledge. One and the Spirit gives faith to one person, while to another person he gives the power to heal. The Spirit gives one person the power to work miracles, to another the gift of speaking God's message, and to yet another the ability to tell the difference between
gifts that come from the Spirit and those that do not. To one person he gives the ability to speak in strange tongues, and to another he gives the ability to explain what it is said. But it is one and the same Spirit who does all this. As he wishes, he gives a different gift to each person. Bwana asifiwe. Ndigothoma undu ungi gwenda gutariria kigo kia Ngai kurigana na hau twathoma. Bwana Yesu asifiwe. Ati roho wa Ngai niwe ugayanagira magai ma iheo ciake. Bwana Yesu asifiwe. Na otorenda ndakwira ati nyumba ya Ngai niguo mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na otauria mwili waku utarie. Mwili waku wina kiongo, wina mato, wina kanua, wina manioro, wina moko na wina maguru. Mwathani agocwo. No indo ici ciothe cirutaga wira handu hamwe na cirutaga wira undu umwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndingiuga ni kwambia guthie, ndingithie ndige moko kuria. Bwana Yesu asifiwe. Ndoka na mothe haha. Hallelujah. The same case na uhoro wa gutungata Ngai. Ndingetungata na kugoca gutheri. Mwathani agocwo. Ndirabatara mundu urahoera nigetha kugoca gwakwa kugie na utugi wa Mwathani. Hallelujah. Ndingihoya njoke njikare o uguo. Aca nikuhoya nake Ngai ekire kiugo thiini wakwa. Mwathani agocwo. Koguo maundu maya mothe maranyitithanio ni undu uriku? Ni undu uyu. Ugakora kigongona kia Ngai kana andu aria metanitio na Ngai ni mahora muini ni magwani afacia rwimbo. Bwana Yesu asifiwe. No ndirenda gukuria atiriri, guoko gwaku karaga kakangete muori ungiwa nigete mithia ungikatia kugathaitira niguo meciria maku ona guko kungi gukaja gucaria kitutawa nigetha wiki atia. The same case na utungata uria Ngai ekirete thiini wa nyumba yake. Wona muini ne kupashara fasha kana mwena ore ni arainama tiga kugiriria na guthie kugaga kiheo no ria fashirie rwimbo kuna kigoco kiari kiega tene no ni giathirire. Bwana Yesu asifiwe. Tokorwo hihi weri tondu muno andu ria nuna andu aria mari mucene muno, andu aria moe gutwara ndito ciene na guthukia nginyagia muhunjia ndari na anointing. Andu acio makorona uhako wa Ngai munene muno. Ni uria metekaga atia mataumenyaga mangimenya uhako uria Ngai ekirete thiini wa mucene ucio. Riu mucene ucio niguo mangirathitanga mbere ya Ngai. Ririkana mama nani? Mama Kelvin. Magathi makera Ngai, ririkana mutumia ucio Mwathani. Utungata ucio wi thiini wake wa kugoca kuu Mwathani ri. Kai utangikuoya na iguru. Riu atwarire mucene mbere ya Ngai. No atwara mucene na njira rekete atia? Yagereire tondu ni aracaira wira wa Kristo. Wona muhunjia wanyu ni na miakiratu tiga kwanja kuona ni gwetire uria hunjagia na ni gwatire uria ihurite roho wa Ngai. Niguo ni ihurie biu na iratu ciname. No ni atiriri ihinda ni riroka na muhunjia ucio ni akurugama na arugama kwanja kuga atiriri na riu ndigatangwo ni mundu o wothe ni tondu ni thiini wakwa ni njoretwo irema cia Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nikenaga ni Ngai ni tondu wa kiugo giake. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu aria manaririrwo mangikara marugamite thiini wao na mamenya ni ndi wa raini no rugamira raini iyo reke ngwire akowitirwo raini ya guthambia kanitha taroko thambia kanitha tondu gutiri hindi ukaina. Mwathani agocwo. Akowitirwo raini ya kuhoya. My sister, my brother, ndukire hoye tondu gutiri hindi ukahunjia. Mwathani agocwo. Ni umenye raini yakwa ri ni ri kuthini wa tungata. Nigetha tutige kuhingana kanitha ugie na mwaki. Bwana Yesu asifiwe. Tondu we wamenya haria ubatie kurugamira mawira wa madukaigwa urumi uyu wamenya raini yakwa ni gutuga ndungata cia Ngai ni ahomire muno ukanyuka turiko tumai reke andu mauge ni gwetura tuga akiucio ni gutungata ria Ngai agweteire. Bwana Yesu asifiwe. Kana toigwa ke haha amwe makagairwo iheo cia ugi, kuri magairwo cia kuratha, kuri magairwo cia kwaria na thiomi, kuri agutaura thiomi icio. Bwana Yesu asifiwe. Toguo wike kigongona giki tuma haha ri kirakibatara guthambio. Ucio ukite guthambia ri tikuwa ndangĩihũrio na roho wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tikuwa ndangĩina no igai rimwe rĩrĩa rĩkĩrĩtwo ki thiini wake. Tarora mundu gũtondoro kasi
atore twatumite magoti ona ndatu mareho owe kando wega tondu ucio ni uguo utungata uria urekeretwo thiini wake kwi mundu uramuhurire ati mundu uramuhurire na riria arakomire ri maranjire kuga woi na niguo atoreta tuteithitie nginya tumia ndigwa Bwana Yesu asifiwe nginya ciana cia ngoria ya toreta mateithitie haleluya umuthi uyu muhutia urohinga haha kwa gacirika uigwa ri ungihurwo atorete hau uguo twitana na twamwirite ndangihunjia right no ko warugama uge muhunjia gutire ndungata ya Ngai one mwega kana ngioraga Ngai muririkane mwaroheria hinya we wari nake kiambiriria watagio na mahinda maya tondu we ni urigiririo wohoro aikoma rigiririo ni maya Ngai na marigiririo maya ni maogoci wa rĩtwa rĩaku urokigocwo no ngikoti maogoci wa rĩtwa rĩaku Ngai huruja ni maramuhuruja Bwana Yesu asifiwe no rĩu gũthoma kwa akristiano ithuĩ nĩithuĩ tũrehũra Bwana Yesu asifiwe na ndũgathiĩ kũraihu evangelist usitafute bahari wenye wanakutafuta ati wana kupiga si wenye wako kwa pombe hapana yoyo pastor Bwana Yesu asifiwe na tukira kwa juhoro ni wa mama ndiga ndukamenwo na nĩ wega mũno mũhunjia mũgetaga andũ akuma na nja matũĩkanire tondũ rĩu ndingĩtigĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ngwenda nyende na gũtirĩ mũndũ ngwenda tũke kanitha gwitũ rĩu koguo niĩ ngwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ndũgacarie mũndũ wĩ kũraihu aca o ũcio mwĩnake hau waihũrio na roho ndirikanaga rĩmwe gwitũ kanitha-inĩ in fact I think I was the youngest person by that time ale makoto majoini kanitha gikundi kia Asha Bwana Yesu asifiwe na leo wito ni kanitha wa Jesus Winner Ministry good to clarify that I come from Jesus Winner Ministry na leo aya moyo wa Jesus Winner kune kwa raikiria Bwana Yesu asifiwe na then I became so serious about God and we could argue neto argue ile na wewe ujire Ngai uranjira horo wa Ngai uriku if he cannot see now so I needed God to see now, not tomorrow. I need him to see now. I want the solution now. If it is not now, it is now. Todoneke, ndani gwaterere. Muranjira horo wa Ngai eko. Ari hamwe na ithuĩ. Koguo ari haha tũrĩ na ndekona thĩna ũrĩa tũrĩ naguo ũcio ti Ngai ambotire kũnjĩra ũhoro ũcio. So I became so serious about God na ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ andũ aya mauga Ngai nĩ araria rĩ Mungu ananiambia rĩu ũcio nĩ pastor Mungu ananiambia ngĩenda kũmenya anabii waje Bwana Yesu asifiwe and I became so serious about prayers angĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai aragie nawe angĩkorwo nĩ ũkwenda ũtaũkone kiugo kĩa Ngai become a man of prayers become a woman of prayers Bwana Yesu asifiwe so ngĩanjia kũhoyaga mũno and I remember mũthenya ũrĩa ndaihũririo na roho wa Ngai ndarĩ gwakwa nyũmba na Ngai gũtirĩ handũ ndangĩgũcera tondũ kanyũmba karĩa ndaikaraga hĩndĩ ĩyo karĩ ka mbaũ gatiarĩ thitima karĩ na mĩanya ũguo mũndũ ahũragĩra nginya macuka morĩrĩ mũndũ konwo Bwana Yesu asifiwe no nĩ ndaumagĩra wĩra nganja kũ worship and I remember hwainĩ ũcio I just walked like 1, 2, 4 ngicoka rĩmwe ngĩanjia kuuga mwathani agocwo rimayanda rikoyande ribazaya mashagaderia mwathani agocwo and I was like oh rĩu niona nĩ ndakĩra rĩu Asha gwitũ matiaihũrĩtio na roho na matiarĩtie na roho rĩngĩ mwathani agocwo koguo rĩrĩa ndathire ngĩambia kwaria na thiomi kũu mwathani agocwo handũ ha mwana ũrĩa Ngai arĩkanĩte Monica akamũihũria na roho wake mwathani ice thomithio mĩciĩ Monica no ciama mwathani agocwo thomithio rĩ no ciama no ũmenye atĩrĩrĩ niĩ ndiaiguĩte ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wakwa rĩngĩ na rĩrĩa cianjia gũka rĩ ndigũcihingĩre in fact I remember before even I started now speaking in tongues ndambĩte Ngai ngĩhoya ndĩrahoya na ruo cia kawaida ngona Ngai akandehera rĩtwa na akahe meaning yarĩ I remember there's a name Liba Conta Lisha Keila hiyo majina yote nimeirecord lakini sasa singeomba leo na hali ndani Liba Conta ni kuwa atia Ngai arĩ na hinya kana ndarĩ na hinya ena hinya kwa ũrĩa handagwa Ngai arĩ na hinya rĩngauga Liba Conta hau hangĩ kauga atĩa o ũrĩa kuga ũrĩa gũteithio Bwana asifiwe and they started flowing but wale tulikuwa na wao
hawakujua huu ni roho wa Mungu. Sasa wakakaa wakagojea, and God changed that. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata sijui kuomba sana na maneno. I always pray in revelation, because when you pray in tongues you don't pray your words, you pray the revelation that the Spirit is giving you. Bwana Yesu asifiwe. So I was saying like this, ale tware nao le matingerire irio ndo cio mona tondu ni mona atiriri asa ukujua makutira miaka na gwa kawai. Remember, I am the youngest. Ni hindi ni doka ne ndari hulio na roho na ndathio maginyagia mbere yao. Niguo na yako ndakunjira atia na wewe ni wohonokete miaka 3 ni ndorete kwa dini ni ndoka kwa roho na roho ni atoni twatuma ndugu uguo endo kwajia kuhoro nawe ukwajia kuhaya asa tukiramenya ni atia. Oh, okay, all right. And before then ni hakenaga thabari gakiri hau kwa giana ngete ugo na pastor. But mimi mwenyewe nikajua ni uria ndiraigua wa nani esho ijazo hapa na dini mara yako ya kwanza litalia mbele waigua gatia no ndo kijagia mukiona na ugeithia mundu shari gae mazaya ni mai kuigia mundu yakora ni ule mundu igua gae. Bwana Yesu asifiwe. No ule pale muihuria goko wiriria roho wa Ngai. I am telling you, he's so sweet. Na ndako tukahingika kinya thini wa muturire ni na icio na gutie mundu ungidanga. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ni ndamenyira laini yakwa wona twathie kanitha ona di microphone cia kunenyo ni ndi no horo na microphone tondu ti microphone ni ndeithagia ni roho wa Ngai ngiro kama hapo hiyo microphone ni no horo na microphone icio cia tondu ni ndi fatona ndina gomo nene it is what God has put in me. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Ndukana hengekere ro wira wa Ngai ate marathambirie kanitha matineheria ndo riu kauneka undu au makwata gukita uthambia au makwata gukita gweka ugo gwekete. Bwana Yesu asifiwe. So wewe mwenyewe ndio unafaa usimame wamenya muhunjira-ini yake ni ya kurima side ya kiu mukamenya onere-ini ya shuka wendikiririo ria uga wanyita no tuwajia kumuhura ona mundu ni araruta muno thiini wa wira wa Ngai utakiwika ameranire na Ngai we kuruta na kurathima uruta wagicoka kuga ati ni gwetwaretwa niki wanyita nuko gona pati kumwenda muno tondu riria arathimwo ri gutiri na challenge cia kanitha mwatu amuthie huduma arauga ngari ciothe ni nie ngariha. Haleluya. Na ni twahorana ri kanitha kugia urugari atia kanisa litapata joto namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ugathi kule wanalika na wengi wametoka. Kwa nini sijui? Mpaka wasichana wadogo wako huko nje sijui wangekuwa ndani wasikie hii. He mwanake ungenagia muno na God gave me this word earlier before. Nitondo ria ndajiria ri kwenda Ngai nyaje gweka maundu na njakwaria thiini waku ni urega mundu kaundu gakekeka. I was like, now this is the God that I needed. Bwana Yesu asifiwe. No guoya ugaguoya no kideke wewe pastor alikuwa na pastor ugadio kama na pastor unajua niliona hivi na hivi. Pastor akauga hapana Monica wacha tuombe. Ngai yake hekiu kia mwanake wetagwo Elihu kredeni wa Ayubu 32. Mwanake uyu oka akora Ayubu riria hinyirirekete ena aratake na rĩrĩ makwaragia mathikĩrĩria rĩ akwĩrĩte tondũ atĩ nĩo akorũrĩrie megwĩka atĩa nĩo mekwaria ũgĩ. No ndona arakarĩte araikara akĩrakaraga nĩ ũgũcoka ũthiĩ wĩthomere ibuku rĩu. Agathiĩ akauga atĩrĩrĩ ngwĩcirĩtie atĩ tondũ inyuĩ mũrĩ akũrakũrũ rĩ nĩ mũkwaria ũrĩa Ngai akwenda mwĩke atĩa ũrĩa kwagĩrĩ. No rĩu kwaria kwao watũmaga kuoneke Ngai tarĩ we kĩ tarĩ we mwĩhia tarĩ we Ngai tarĩ we ũhĩtĩirie mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Tondũ maicite ugire atĩ akirire akiona ta Ngai nĩ aramũhĩtĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ũnjĩre atĩrĩrĩ we kũngĩkorwo rĩ mwega atĩa atĩ we Ngai nĩ wakũhĩtĩrie no kwaga kũmenya batiĩ kũrũgamĩra haha ndirabatara nginyũkie ndirabatara ũrũgame njetereirio mwatha nĩ tondũ na gũtũma araika ake rĩ nĩwe kũmatũma na nĩ mekũnyita na nĩ mekũndwara manginyie kũrĩa ndĩreka atĩa ndĩrathiĩ mathenya agocwo. Koguo ndirabatara niĩ ndĩmenye ndĩtaũkwo ndĩyũria atĩrĩrĩ niĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai rĩ manjĩtĩirwo raini-inĩ ĩrĩkũ nĩgetha ndige gũtũũra ciamani wa kanitha. Tondũ ciamani rĩ
aitĩrĩirio maguta ma gũtongoria. Bwana Yesu asifiwe. Nawe na ndwa ndũkuĩirwo maguta ma gũtongoria na gaceneni ũguo na gatata hatirĩ. No nja gũthitha kĩ? Ciamani ũkamũthũkia ngoro. Wathukia ciamani ngoro rĩ ũkaunganisha gakundi kangĩ. Ciamani rĩu akahana nĩ ategwa. Ciamani ategwa rĩrĩa akwenja wega wa kanitha. Nĩ akwenja wega wa Kristo. Akwa wa Kristo nĩ kwa mũndũ ahinyarĩgĩrĩ. Aya, na to be sincere with you people and to be sincere with your spirits. Ona inyuĩ mũĩ outside here andũ aingĩ rĩu matirĩrĩra kanitha. No makani maheni. People are not desiring the church anymore. Why? Ukikuja kanisani ndiko vita ziko. Unatindĩkĩrĩrio ma ukauga oh Jesus gũkũ nĩkuo kabanga thiĩ na kũrĩa thiako akamũkĩrwo makinya kũrĩa kĩrabu-inĩ rĩ makora rwĩmbo rũcio wa GP irema ici makarũthĩa rĩu akĩina irema arĩthingire arĩ kũu na ngire nginya gaho wa Ngai kũu na irema agwa irema ici ndigaciona rĩngĩ nauma kanitha rĩu nĩ kanitha ũretwo no irema ici ciarehwo no mũndũ wa kanitha ciarehwo no mũndũ wa kanitha ekora twamenya mũndũ arũgamĩre njĩra-inĩ ĩrĩa yake mwanake ũyũ nĩ wa kĩgoco ona ndanario ndũngĩ ona ndanauga ndũgame Joshua Ngaruthu auga niĩ ndĩ wa kĩgoco koguo ndangĩka ũndũ ũngĩ makĩria ma kĩgoco na arĩkorwo hako ũcio wa kĩgoco Ngai amũitĩrĩrie maguta na zaidi ona arĩkũmenyeka gũkũ gĩcĩra amenyeke nginyagia mbere ya gĩcĩra. Bwana asifiwe. Macio nĩmo mahoya matũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩhoyanĩra. Waigua mũndũ nĩ ndungata ya Ngai. We are called in so many different dispensations. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasimama hapa hataomba but anajua evangelist anaongoza maombi vizuri. Ndio mtidoge titĩkĩrĩria gũcaria rĩtwa no galia ndo. Mwete evangelist come take over. Tondũ nĩkĩ nĩ wetĩkĩra nĩ ũndũ ũrĩa Ngai anjĩtĩire. Mani Ngai anjĩtĩire gũikara thĩ gũthikĩrĩria ona kĩu no kĩheo. Sitting down and listening. No ũrenda ũnyite microphone maũng'ang'anire ũcarie ciugo oi mwathani nginya hakuhĩ uga gĩcaitani ũrogocwo mahoya-inĩ tondũ rĩu ũreka ũndũ ũrĩa ũtareka atĩa ũtabatiĩ. Most of the time on haha ũguo ũngĩra mũthuri ngĩre riko atuĩke nĩwe ũkũruga Monday, Tuesday, Wednesday nĩwe tũrarĩa wiki ĩno yothe nĩwe ũreka atĩa reke ngwĩre nona Wednesday mũgatherũkĩrio hau ta gĩtũngũrũ na kĩ hau no tikwe tondũ yo ti oraini yake no mwĩra atĩrĩrĩ ngĩtira nĩ rainama rũbaũ ekũrũga atĩa tondũ nayo ĩyo nĩ raini yake. Ona guo wĩra wa Kristo rĩ tũtigĩtĩkĩre ikũrũgama harĩ ha mũndũ nĩgetha tũtige mbara ici cingĩhire kanitha wagĩa cirika ingĩ mũhunjia rĩu we na pastor aya angĩ we ona ndũrona ta marĩ andũ ũkĩihũrĩte wakũihũrĩte praise and worship marara raini ũguo na uniform maracenjia uniform na and then kwĩ nginya ya kũina worship kwĩ ya kũina praise. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna ĩngĩ ya hĩndĩ ya kũhunjia ĩno ũrĩa mwambatĩrire rĩu ahunjia yangĩ ndũngĩmona ta marĩ andũ ireke ngwĩre ile neema Mungu amekupatia anaweza ichukua tu pole bila kujua iwekelewe kwa mtumishi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ arĩa nĩ waga kũmona ta marĩ na Ngai aneneheirie thamaki na akanenehera thĩni. Ngai aneneheirie kũrĩa gũtũgĩru na akanenehera kũrĩa gũkunderu. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũkenjibanya mbere ya Ngai. Ũtirĩ tũngĩka atĩa rĩu niĩ no ngorwo njĩrĩrĩ rangi wa kũrĩa nyendete nĩ rangi wa ngirini ta ũyũ njĩkĩrĩte because it speaks life. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩ ũngĩ ũĩ